nigukena na kugoca ihinda riria mure mahindi matana noga reke gunyiti ogeni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa Gitau umuthi nderi muthe thiini wa county ya kundu gugwitwo Murang'a guku tuga no wira tu andu hegwitwo Kigumo na muthenya umuthi ni muthenya mwanya muno tondu guko tukiaria uhoro wigie ukuria wa kindu gigwitwo kahua andu aingi moi Murang'a ni undu wa mifao na mifariti aca guku ni kuguragio kindu gitagwo kahua na andu aingi mani mehereirie uhoro wigie kurima kahua makiuga ihi kahua gatire maciaro maiganu kahua gatira hota gukorwo gicokio boco uria turenda ni gukorwo matirari mananjira ire yagiriire we uri wamenya ati no age kuhuthira fataraitha nduru na kahua gaku gakorwo gagika wega ndugiikare hau tondu ni gukorwo gitaririo maya na mangi maingi tutiugutinda cai na karara reke tuingire thiini wa mugunda uyu tutaririo ndeto ino na wandanduku tuguikara umuthi tukenete katuge atia nigukena na kugoca ihinda riria mure mahindi matana twaririe we reke ngwire jambo hallo huko kwanyu kwega muno kimiti ngwicira niyo mingi ndiraikoroka nginya nginyitagirira kahua uria gaciarite no uria gathakarite Murang'a ni kwa irima Murang'a ni kwa irima na nikio mwiragwo ni wira tu no wira uria murutite ni wira uroneka guku no wira tu niguo nie manjeta kimiti wa Gitau hihi we magwitaga atia nie njitagwo githinji wa cege niguo kuma itura ria Karia-ini guku ni Githima location Githima sub location Kigumo sub county thiini wa Murang'a county kuria tugaga no wira tu turutaga biu yes to urona haha no wahota kunyita kuu guothe wa ikurukio nginya wahota gukinya Githima tiguo no itura gitagwo Githima itura ni Karia-ini itura ni Karia-ini thank you githinji urimi wa wambia haka muiria twambiriirie horo wigie urimi wa kindu gigwitwo kahua ri urimi wa wambia ni nimite makiria ma miaka 15 no ni njuge wira uria ndutite munene kana urimi wa kisasa ni hindi ndi mwaka wa keri kuu kungi no kuhunyirira ndirahunyagirira no riu no njuge ndi murimi na andu aria marimaga kahua mangirwo mokirie guoko iguru no njukirie tondu ni nginyukitie makinya tene ndirakoragwo urona kahua no ndirakoragwo ndigekireire uguo no kumia last year na muno this year ni thiete nginyite makinya mega ma murimi wa kahua maria agi gukorwo enamo bona githinjite tutaririe uhoro wigie black gold itwikanaga niyo dhahabu njiro ya mundu muiro tatwire atiriri no turi na no tuhote kwigunira twitari mituge we have our black gold kahua ni black gold no murimi ndari arakinyirirwo ni kuona gold iyo in the real sense tondu kwi maundu magiri gukorwo magiko nigetha murimi akinyirirwo ni kindu kiria kiagio kumukinyira tondu riu uira wa makurigana na haria economy ri kago gutwikite gethe wa ciringi 100 at least ni gagiri gukorwo ke over $1 no tutire turakinyirira hau tondu tariu tuthiete turimite wega tukongera production tukarima grade iria yagiriire double ni yambiriirie kuingiha no tugathi tukona ona kwi hindi nginya gatarakinya 50 shillings karathi gaikurukite nathi tukarigwo niki no nake munyui uria unyuaga kuria murimo arauga ni hindi aragura kahua goro muno koguo tukarigwo niki na no twende turorerwo maundu mau na nigetha ta recommendation iria ciekirwo cia task force cikorwo ikirutithio wira nigetha murimi ahote guteithika kugia na mbegu iria yagiriire niyo twita seedling iria kuoya nigetha ukio hande iria tuga ni certified hihi tukwatate kumenya mbegu iria certified na nigetha tuketume hande bona kimiti seedlings no muhaka ugure kwe mundu uwikaine nayo haria amirutite no muhaka turute mbegu handu satisfied ta kwa CRI nikuo turutaga mbegu koguo ngo kwenda kahua ka ruiru ni ugukona karia certified Batian na SL tondu nicio tundiraga nacio koguo to handu hothe ungithi wone giki ni kihua ni ukwenda ukorwo wina ka history ka murimi ucio koguo mbegu no seedlings no muhaka yume handu haria hagiriire ti ya guthi kurogotorwo naku kindu gigwitwo fertilizer ndinaigua ta wa migweta tondu thiini wa muhandire waku ni kuga ati kahua kaingi gatikorwo gakihandwo na fertilizer na ni kuga ati we ndwahandire na fertilizer hena thina ukoretwo wikuo bururi witu kindu gitagwo quality ni gicokete thi muno tariu ni ngurikana he mwaka twekirire ngigoka gutiga kuhuthira chemical fertilizer he hindi twekirire na kahua gatia ciarire gakirega tondu yari of low quality koguo ni ndaikarire ngiuria atiriri niki tungihuthira instead of fertilizer tondu ndiraruta mbeca nyingi no ndirahe production iria ndirenda koguo fertilizer ni thiete igicokete thi muno tugacoka ni tundiraga na andu angi metagwo agronomist makahota gututariria ati fertilizer iria ikuo thiku ici na ti kuhuranga ndirahuranga fertilizer ni undu njikite research na ngarumirira makona na nutrient nini muno citarateithia mumea koguo ri alternative ri kihua kiu hindi ria twagikira ndebe igiri ri ni cikuhotithia kihua kuu guthi miaka nginya 3 ugigacoka kuongerera gwakinya ni uhoro wigie
kuramata kahua gaka riu thutha wa nĩkanjĩria gũkũra tũgũkaramata na njĩra ĩrĩkũ? Kuma twahanda mũmera ũcio ũguo ngũtarĩirie na preparation ĩyo ngwĩrire tũgũcoka after 2 weeks tũkahũra foliar. Foliar ĩrĩa njega ĩna nutrients iria ciagĩrĩire, tarĩ foliar kinyĩtie 24, 18 na 12 ĩyo nĩ njega. Tũkahũra o thutha wa ciumia 2. Mũmera ũcio nĩ tũkũhota kũũrera. No twarĩkia kũnina mĩeri 3 nĩ tũcokaga tũkeheria tũkahũra rita rĩmwe. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, foliar feeds. Kahũa kĩndũ kĩngĩ kendaga nĩ kendaga kĩndũ gĩtagwo copper. Na tore andũ aingĩ meciragia atĩ copper tũhũraga nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria mbaa. Aca, mahuti maya ũngĩthiĩ ũrore mũgũnda ũhũragwo copper nĩ ũkoragwo wĩna chlorophyll nyingĩ, na chlorophyll ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria kũbindi mbegũ ici cikauma ciĩna quality ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ tũkũhũra copper na kĩndũ gĩtagwo mbaa kana CBD ĩrĩa ũiguaga andũ makiuga kahũa nĩ karahĩire. Nĩ ithuĩ tũtũmaga, ithuĩ enyewe arĩmi nĩ ithuĩ tũrehaga CBD thĩinĩ wa mĩgũnda. Tũmĩrehaga nĩ ũndũ wa kũgiria mũtĩ ũyũ wote riũa. Mũtĩ nĩ wagĩrĩirwo gwota riũa kuma mathaa 5, 6, 7, 8 na korwo no ũhote kumia rũcinĩ nginya hwainĩ mũgũnda ũcio ũkorwo wotete riũa nĩ weheria thĩna wetagwo CBD. Tondũ ũrĩa hathiaga Bwana Kimiti twagĩrĩirwo kũrigĩrĩria, no tũtiagĩrĩirwo gweterera kũgĩa mbaa nĩgetha tũke tũhũre kĩ ndawa, nĩ tũrongerera cost. O ta ũrĩa we Kimiti ũngĩthiĩ kũndũ kwĩna rwagĩ ndũngĩthiĩ ũikare oro ũguo wage kwĩgitĩra nĩgetha ũgĩe malaria ũgacoka ũnyue ndawa nĩgetha ũhone. Wagĩrĩirwo gũkoma under the net nĩgetha ndũkagĩe kĩ malaria. Koguo Murang'a nĩ gũkoretwo gũkĩario ũhoro mũno wa kĩndũ gĩtagwo mĩtĩ ya mĩbariti ĩgakorwo yurĩte kũu, kwĩna indo nyingĩ mũno. O ũguo noguo tũrongerera chances cia gũthondeka mold ĩrĩa ĩtũmaga bacteria ikete ĩingĩre haha thĩinĩ wa kĩhũa. Bwana Githĩnji, ũhoro wĩgiĩ gũcokia thutha hanini, ũhoro wĩgiĩ gũthimĩrwo tĩri, tondũ tĩri witũ nĩ wagĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo ũrũrũ ũrĩa twĩtaga acidic. Rita tũtarĩrie tũkũhota atĩa kũhonia tĩri witũ, kana he bata wa gũthimĩrwo tĩri kamũiria rĩrĩa mũndũ akũhanda kahũa gake? Tĩri nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthimĩrwo nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ tĩri waku nĩkĩ wĩna kĩo na nĩkĩ ũtarĩ, nĩgetha kĩrĩa tĩri waku ũtarĩ rĩ ũgekĩra. Koguo soil testing nĩ yagĩrĩire mũno, na tarĩu nĩ hakoretwo hena ũgwati ũmwe. Niĩ nĩ ndambire ngĩthimĩrwo tĩri na ndathimĩrwo tĩri wakwa ndonire wĩ too acidic. Tarĩu tũngĩrehe for example Bwana Kimiti, mũndũ ũrĩmĩte mĩaka 20 nĩ ekĩraga fertilizer. Tarĩu kũrĩ andũ mekĩraga 300 grams, ũngĩhũra maita na 2 applications times 20 years fertilizer ĩrĩa gũkorwo tĩri-inĩ nĩ nyingĩ mũno, na tĩri ũcio nĩ ũgũtuĩka acidic. Watuĩka acidic, ũrĩa gũthiaga na mbere na no ũrathi wongereire, mĩri ĩno ĩrĩaga root hairs nĩ cithiaga ciga sense atĩ tĩri ũcio nĩ ũrũrire mũno. Rĩu handũ ha gũtambũrũka ũgĩre nutrients iria ciĩ tĩri-inĩ both micro na macro, ũgũcoka mũmera ũcio hold back. Mĩri ĩyo nĩ gwĩkũnja ĩkũnjaga, na andũ aingĩ gũkũ tugaga mĩri nĩ yagĩa na ndutu. Yagĩa na ndutu ĩkaremwo nĩ kũrĩa. Koguo mũtĩ waku ũrĩ ũkaga ũkongerera fertilizer o mwaka ũgathiĩ na cost ĩkambatĩra, no magetha ũkona nĩ macoka na thĩ. Koguo thĩna ũcio nĩguo ũkoretwo wĩkuo. Ũhoro wĩgiĩ ndutu nĩ ũndũ nĩ ndakĩigua nĩ wacigweta atĩ mũtĩ ũcio nĩ wanjĩrĩirie kũgũrwara na nĩcio cio mũgĩtaga ndutu. Hihi ta tũtarĩrie harĩ ũndũ ũngĩhonia kana no ũrengire mũtĩ ũrĩa? Ũkwamba ũthimĩrwo tĩri. Tĩri waku pH yakorwo igũrũ mũno nĩ ũnyuĩte fertilizer nyingĩ mũno ũgatuĩka acidic. He njĩra igĩrĩ ũngĩka. Njĩra ya mbere twĩkaga kĩndũ gĩtagwo liming, andũ amwe gũkũ mawĩtaga coka. Ũgũthiĩ ũgũre lime ũke wĩkĩre, na yendaga gwĩkĩrwo hĩndĩ ya riũa. No rĩu hau hakagĩa na thĩna, tondũ ndathi ndarehe lime ndekĩra, tĩri wakwa wagĩra, ndacoka ndoya fertilizer ndoka ndekĩra, ningĩ ndambirie gũcokia pH igũrũ. No ta ũrĩa ũngĩthamba ningĩ ũcoke wĩgaragarie haha wacoka oro gĩko. Koguo rĩ nĩ ndahotire gũkorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ingĩka ngĩe na soil health njega, tĩri wakwa ũtigage hingo ciothe gũkorwo gũkĩnyua acid na ngekĩraga lime o hĩndĩ o hĩndĩ. Nĩguo ndathire ngĩtuĩria na nĩguo ndanyitire biofertilizer ĩtagwo Shubodaya. Na nĩ ndathire na ngĩgeria, na ndageria niĩ nĩ ndonire yandeithia mũno, tondũ Kimiti ũguo ũrona mũgũnda ũyũ wakwa, this is my second year ndirĩ ndekĩra fertilizer NPK. Niĩ njĩkĩraga fertilizer ĩho ĩtagwo Shubodaya, ngamĩkĩra twice per year. O ũguo twĩkĩraga ĩno ĩngĩ mweri wa 3 na wena hau ũguo tũgekĩra the first application, tũgacoka tũgathiĩ mweri wa 10 kana wa 9 mũico-inĩ ningĩ tũgekĩra. Nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo thĩna ũrĩa tũkugĩte ndutu iria cia mĩri-inĩ, wekĩra Shubodaya haha, tondũ nĩ living organisms ciĩtagwo mycorrhiza, nĩ mũthemba wa fungus, cithiaga igatambũrũka kũrĩa cigathiĩ igĩtheragia kũrĩa kuma na gĩko, nĩgetha nayo mĩri ikambĩrĩria kũrĩa nutrients iria ciothe cigũkũ. Tĩri ũyũ witũ nĩ mũnoru mũno, nĩ twĩkĩrĩte indo nyingĩ mũno, no mũmera rĩ nĩ ũremagwo nĩ gũcioya nĩ ũndũ wa acidity.
o to ria we kimiti ungithi urugirwo tuirio twega tuigwo haha very nutritious ucoke ukorwo kanua gaku ni karwaru irio icio ni ukuhota gucire ciguikara oro haria no itigutei riu tiri witu ni munoru no ni undu wa acidity miri karemwo ni kuoya irio iria ci thiini wa tiri ndona tungikirugwo wega na ngorwo ndire na appetite twi ndiguturia ndungituria tondu ningukirite na hau hangi niguo ucio mwite bwana Githinji na ndeto no turenderea kwaririria uhoro wigi ukuria wa kahua na to ukuria wa kahua na njira iria yagirire nigetha arimi riria mauga atiriri ona kahua gaka kangihitia kagwe bei ukorwo urutite magetha maria magirire gakorwo nige guhota gukurehera uboco waku na njira iria yagirire nitukwamba guikiria no tugicokereria nitukwenda kwanjenjera uhoro mwingi wigi kahua gaitu.